Mũingĩ kuma matũra-inĩ ma Koma na Juja rĩu no kĩgirĩko na maithori thutha wa kũrwo nĩ andũ atandatũ arĩa makoretwo makĩnyua chang'aa na gũcoka kũgwa rũĩ-inĩ rwa Ndarugu magĩkĩra. Johnny Botha ũrĩa nĩ ithe wa ciana inyanya nĩwe mũndũ wa ica ikuhĩ kũũrwo nĩ muoyo wake na njĩra ĩno na mũtumia wake ũrĩa ũtambũrĩkanĩte ta Beatrice Waithera nĩatarĩirie na kĩgirĩko kĩingĩ ũrĩa mũthuri wake agire kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe na kũrĩa acokire kuonekana ũmũthĩ rũĩ-inĩ rũrũ. Mbuthia oimire mũciĩ thaa ĩmwe ĩtarĩ nginyu na athiĩte wĩra wa Kware V. Agĩcoka mathaa ma thaa mũgwanja agĩũka mũciĩ, agĩũka akiumbũria makara, agĩtiga agũrĩra ciana mũgate, kumania na hau ciakinya thaa kenda agĩthiĩ Baghdad kũrĩa kwendagio chang'aa. Kuma hĩndĩ ĩyo tũkĩmwaga na athiĩte kwĩ mũthenya wa kana. Na mũgarũ na ũrĩa akoretwo ta mũtugo wa mũndũ gũtwarwo mocarĩ, mũthuri ũyũ ndanatwarwo mocarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kũhĩtana na mũrimũ wa coronavirus. Na ũguo athikwo o ũrĩo ategwĩkĩrwo nginyagia ithandũkũ-inĩ. Rĩu tauga tũkũmũthika ũmũthĩ tondũ ona gũtirĩ ũndũ tũgwĩbangĩte atĩ kana no tũmuone nĩgetha tũmũthike na tũtirĩ na ũhoti wa kũmũtwara mocarĩ tũcoke tũmũgĩre tondũ ona mbeca tũtirĩ. Hamwe na macio, kũrĩ ona wagagu kuma kũrĩ atumia mwena ũyũ makiuga athuri ao mahota gũkorwo makĩmarehera mũrimũ ũyũ wa coronavirus kuona athuri ao matiregitĩra rĩrĩ megũthiĩ kũnyua chang'aa ĩyo gũkũ makiuga angĩkorwo thirikari ndĩgũkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ kũhũrana na chang'aa ĩno nĩguo kũgitĩra aikari aya mũrimũ ũyũ waga gũtamba ona makĩria. Rĩu kwĩna mũrimũ ũyũ ũretwo corona na ona aya makĩnyua njohi manyuaga makĩnyuanagĩria na macuba mau ona nĩo megũtũrwaria tondũ maima mũrĩmo ũyũ mokaga mũrĩmo ũrĩa. Manyua njohi nĩ makoragwo na gĩkeno kĩingĩ mũno. Ona mwacemania nake nyũmba onokorwo nĩ mũthuri waku nyũmba no oka no egũkũhangi. Ndawona ahangi ndamwĩra kwĩna corona nĩ ekũhũra to rĩngĩ nĩ mũthuri wakwa. Tũgũgĩka atĩa? Oho nĩmongereire atĩ rĩu athuri aya mationekaga mĩciĩ gũkũ magĩtahwo nĩ njohi cia ibango iria irarugĩrwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ na makoria thirikari kũrũa na njohi ici na gũtigĩrĩra nĩ ciathira. Mwĩhoko wa aikari a itũra rĩrĩ nĩ atĩ nĩmegũthondekerwo ndaraca ĩno nayo thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra njohi ngananie nĩ ciahuka gũkũ. Ona kũngĩkinya nĩ kĩremetwo nĩ kũnina chang'aa, nĩ moke matũthondekere ndaraca ĩno nĩgetha ona arebi ona makĩnyua magathiaga na njĩra njega, magoka na thayũ na makainũka na thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoki wa Mwangi.